Bwana asifiwe. Njitagwo Pastor Alan Macharia, ndi muhonoku na Jesu ni mulata wakwa. Nindoka o ringi na program ya Kundeto Mai iria ngwiraga igukinyagira kuma guku Thika kanitha-ini wa New Life Impartation Church. Kiumia giki turaria uhoro wa hinya wa kuriuka gwa Kristo, hinya wa kuriuka gwa Kristo. Ikuo ni nyingi muno ciana kuo, no gia Kristo tutingikigerekania na kingi oro giothe. Ikuo ni nyingi muno iririkanagwo ni kuri andu maririkanaga arata ao, endwa ao, aria mahukire na aria makuire, no kuririkana gwa ikuo icio ciothe gutire faida, no kuririkana uhoro wa gikuo na kuriuka gwa Kristo ni kuri faida nene muno guturehagira. Gwenda umenye atiriri, gikuo gia Kristo na kuriuka gwake ri kuririkanagwo kana kwambiririe kuririkanwo miaka makiria ya 2000 mithiru, na gutire kwaga raha, na gutire kwaga faida, na gutire kwaga gikeno. Uguo no nyenda umenye ati kimera giki ri turaririkana uhoro wa gukua na kuriuka gwa Kristo ri nikiri na bata muno kimera giki, na nikiri na kirathimo kinene muno. Na andu aria manyitaga kiugo kia Ngai na magagitikia, andu aria manyitaga kiugo kia Ngai na magakirumirira, ni njui ni magayaga kirathimo kinene muno. And especially kimera ta giki turaririkana uhoro wa gukua na kuriuka gwa Kristo. Tukoretwo tukiaria uhoro wa the power of resurrection na faida iria twegeagira nacio hindi iria tukuririkana uhoro wa kuriuka gwa Kristo, kana faida iria twarehitheirio kana turehithagirio oro muthenya ni kuriuka gwa Kristo. Na undu ucio ungi ndera kwaria muthenya wa umuthi ni ati kuriuka gwa Kristo ri gutuheaga mweke wa gutura muturire mweru. Kuriuka gwa Kristo gutuheaga mweke wa gutura muturire mweru. Mundu wa Ngai umuthi tagwo last week Sunday niguo Kristo ariukire. Uguo ni kuga kiumia giki giothe tukoretwo tukiririkana gukua na kuriuka gwa Kristo, na kiririkano giki ni tugitinda tindike uguo ta kiumia kigima kana ciumia igiri, tondu ni kuri na faida nene muno gukurehithiria, gukundehithiria nie mwene kana guturehithagiria ta etikia. Ngwire atiriri, kuriuka gwa Kristo guturehithagiria miturire mieru, guturehithagiria muturire mweru. New life niyo irehithagio ni kuriuka gwa Kristo. Mbere ya kuriuka gwa Kristo ri kwari maundu maingi muno mathiaga na mbere, ni kwari na maundu maingi muno marumagirirwo, no kuma kuriuka gwa Kristo kwagia kana kuoneka miturire gicenjia na maundu magicenjia. Ihinda riri turaririkana kuriuka gwa Kristo, no unyite kiugo giki no rege nakio na wire Ngai, ihinda riri turaririkana kuriuka gwaku ri Ngai ndahoya muturire wakwa tuike mweru, muturire wakwa ucenjie, maundu makwa macenjie, tondu nima ninjitikitie ati ni kuri hinya umanaga na kuriuka gwa Kristo. Ngwire atiriri, maundu ta merimori macio ni old life, no kuriuka gwa Kristo guturehithagiria new life. Maundu ta guthina ri macio ni maundu old life, no kuriuka gwa Kristo guturehithagiria new life. Maundu ta mitangiko na mathina na mathire na guthinio na gucambio na kunyururio, maundu macio mothe ni old life. Kuro wanyita uhoro wa kuriuka gwa Kristo na wire Mwathani nie ni ngwenda kwinyitira na kwigwatira kuriuka gwaku, na nigetha maundu maria mothe makuite muturire-ini wakwa mariuke ihinda riri ndiraririkana uhoro wa kuriuka gwaku, uhoro wa kuriuka gwa Kristo, tondu nima kuriuka gwa Kristo kurehithagiria andu ake uriukio wa maundu maria mothe makuite. Na ngwire atiriri, Jesu ndabataraga gukua. By the way, Jesu ndabataraga gukua, Jesu ndabataraga guthinio, Jesu ndabataraga maundu macio mothe agereirio, no wageririo macio mothe ni undu wakwa nie na ni undu waku we. Uguo we ndehitie onaki ndariri hiyo na rimwe ringirugamio kana angitarirwo, no weri
akuire mũrigo wa mehia makwa, akuire mũrigo wa mehia maku, akuire mehia maku, akuire thĩna waku, akuire kũnyarirĩka gwaku, we agĩkuoya akĩnyarirĩka na agĩkua. Ũguo we ndabataraga gũkua korwo hatiarĩ ithuĩ, no nĩ tondũ witũ agĩtuĩka nĩ egũkua na agerera ruo rũu ruothe nĩgetha twehererio ruo. Nĩ kũrĩ na ruo ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩ korwo wenyitĩra kũriũka gwa Kristo unairu na wĩre Ngai nĩ ndetĩkia kiugo gĩaku na ngwenda kũgerera kiugo gĩkĩ, maũndũ makwa macenjie, maũndũ makwa mariũke, maũndũ makwa magĩrĩre, nĩ tondũ nĩ njĩtĩkanĩtie na hinya wa ũriũkio. Na kũriũka gwa Kristo gũtũrehithagĩria thayũ, gũtũrehithagĩria gĩkeno, gũtũmaga mehia maitũ mothe mathenge. Kũriũka gwa Kristo, mehia marĩa matũgiragĩrĩria gwĩtĩka andũ etĩkĩrĩku, gũkua na kũriũka gwa Kristo gũtũrehithagĩria nginya mũtũrĩre mĩerũ, mehia mothe makeherio, waganu wothe witũ ũgathenga, tũgatuĩka andũ etĩkĩrĩku kwĩ Ngai, tũgatuĩka andũ etĩkĩrĩku mbere ya Ngai. Ũhoro wa kũriũka gwa Kristo nĩ wa mwanya mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ, na arĩ korwo wa wĩnyitĩra, na arĩ korwo wa wĩgwatĩra, na arĩ korwo wathiĩ naguo, na arĩ korwo wa wĩtĩkia na ũhoe Ngai na wĩtĩkio wa atĩ kũgerera Kristo mũtũrĩre wakwa nĩ ũgũthira na ũriganĩre, mũtũrĩre wakwa mũkũrũ wa maũndũ marĩa makũrũ mathĩnĩtie mĩaka 10, mathĩnĩtie mĩaka 2, mathĩnĩtie mĩaka 20, kũgerera kũriũka gwaku nĩ ngũgĩa na mũtũrĩre mwerũ, nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie kiugo gĩaku. Ũguo nĩguo ngũkwĩhoya kiumia gĩkĩ ona gũthiĩ na mbere, menya wĩna mweke wa gwetha kĩhoto gĩaku, menya wĩna mweke wa kwĩgĩra na ũhotani, menya wĩna mweke wa kwĩgĩra thayũ ũrĩa ũtarĩ, menya wĩna mweke wa kwĩgĩra kĩrĩa ũtarĩ, menya wĩna mweke wa kwĩgĩra gĩkeno kĩrĩa kĩagĩte thĩinĩ wa mũciĩ waku, thĩinĩ wa maũndũ maku, thĩinĩ wa ciana ciaku, na marĩa mothe mahanĩte mathirĩte na makahuka na makariganĩra kũgerera kũriũka gwa Kristo. Kwĩna ũhotekekanu wa macoke mothe na magĩre mothe nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa Ngai. Ũkũnjĩtĩkĩria tũkinyie hau mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩkĩrĩrie topic ĩno mũthenya ũcio ũngĩ, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Nĩ ngwĩhoyaga gũ-subscribe thĩinĩ wa program ĩno, gũ-share, kũ-like, ona gũ-comment. Ũndũ ũcio no wone ta wĩ mũnini mũno, no nĩ ũtwĩkagĩra hinya na njĩra nene. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ, ndanamwĩhoya mahinda maingĩ mũno mũtũteithĩrĩrie tũhote kũgũrĩra Ngai handũ tũngĩmwakĩra kĩgongona, na nĩ tondũ wa wega na tha cia Ngai nĩ tũhotete kwĩgĩra handũ harĩa tũngĩta haitũ, na ihinda rĩrĩ tũrĩ ũhoro-inĩ tu wa kũmũhoya tu, tondũ inyuĩ no inyuĩ arata aitũ, inyuĩ no inyuĩ andũ aitũ, tũramwĩhoya na gĩtĩo na kwĩnyihia kũnene mũno, mũtũnyitĩrĩre twakĩre Ngai kĩgongona. Handũ twĩnaho rĩu nĩ gwaka, tũrenda kwambĩrĩria gwaka, na tũrenda tu tũheanĩte mwekero kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩa wĩna cio nyingĩ na ũrĩa wĩna tũnini, tondũ ihiga rĩmwe riumaga ciringi 30, na ihiga rĩaku rĩmwe rĩorĩa ũngĩ rĩmwe no ituĩke mahiga macio mothe na nyũmba ya Ngai yakĩke. Pay bill ĩ hau 247247, account number ĩ hau, ikia kũringana na hinya na ũhoti waku. Wahota ihiga rĩmwe, wahota merĩ, wahota matatũ, wahota lori ĩmwe, wahota lori 10, wahota thimiti, wahota mũthanga, o kĩrĩa ũrĩhota. Kenyo na kenyo mũgĩkũyũ oigire cionanagĩra nda. Ndagũthaitha ndakwĩhoya na ũndũ wa kwenda gwaku wĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra, ĩgũkũrehera rĩtwa rĩa New Life Impartation Church, na Ngai nĩ egũkũrathima. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndagũcokeria ngatho nĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũyũ waku Ndeto Maĩ. Nĩ ndamwathĩrĩria kĩrathimo gĩaku, wega waku, ũtugi waku, ona tha ciaku. Tũkĩririkana ũhoro wa gũkua na kũriũka gwaku Kristo, nĩ ndahoya maũndũ ma mũndũ ũyũ marĩa makuĩte, maũndũ ma mwĩroreri ũyũ marĩa Mwathani mathinĩkanĩte, ĩtĩkĩra gũtũma mariũke, ĩtĩkĩra gũtũma magĩrĩre, ĩtĩkĩra gũtũma mehande nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. God bless you. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ.